Mora mbeca ndigi akigaragara wa mudunga na kuguru na kuguru guo koguo riu nita kumutega riu nda kugaragara ringi we ni ahane maria ni ndacomora mbeca ri we ni athi na mbe na kugaragara ni nyambe njoe mbeca ndwarage kundu kuriku ndamukira ndungo guo ndamure cimwe no riku ndarangathia ndona muhuko wa motho ri ni muibu githie gucomora guo ri Kamono gaku kama matoro iguru. Matoro iguru. Ruwe kire atia. Nisakare gokire na ndege. Ithondeka igiro ha. Iki gatheti. Rakiwa hatiro thu ndungi. Eno ne gatheti. Wathiwe atia. Mbeca cia kiama gitu ri. We pukuru uragaragara ri. Na muthikiriria ri. Niki kina bata. Mbeca ici ni cigana nigetha tuthi wega. 800. Reke tuthi na muthikiriria. Aya. Na udakiuga atiriri nyamo ne oka icio ne bia cia gutuma ati muthikiriria tinde ena ma stress na ni already no igwa ndena ma stress na ni wenjetereire undute ma stress arabu ndi ukiha gutwira ati ngai nduri na ngatheti na no igwa na dicomment na igwa na document na uwe taruwa na mbeca ciringi 800 na ni ri na muo wa pukuru nawe ri kokera bata no riu ri kokera na bata gukira mundu no riu tondu na kangegaragarire gatingikua ri kekagaragara no kugaragara ge hariria kogoro haria gugatirite ngatheti yoka ri ni nguiguaga wai no riu ri riu agathiite kahoretie gathiite kana ugatiri tondu haria gwika ati na kuu atingikua na gatingiguthwo uu auga reke ndire na muthikiriria muthikiriria ni mundu wa bata muno ngatheti ya mbere ino haha uu haha kuu ti haha mbere na yandikitwo wega we ngai ni munene ndahonoka ciarira ruhiu rwahitukira shwa na ndinahutia haya we ngai ni munene ndahonoka ciarira ruhiu rwahitukira haha shwa na ndinahutia rucio andendware kuga tira muhutia ira ni ndigwete ira ri ungikuruka haria kianda ri ni kuratuka kwena mucemanio wa Jubilee abugeta Jubilee kuri maracomoragwo makeherio hagekirwo angi hagacomorwo hagekirwo angi ruhiu rugi ukahanda ndware no urare na ruhiu ni mwanake agacoto ruhiu rwaki ugithi handa ndware ri arainamirira handu ara kama arakehingite thiguku ya Eid niramuteithia ni ndakuria twahikaga uguo niguo ndirihwo gakuyo arainamirira handu kwina mero uguo igire ndana hagurwo ta murere munene wa aria ingi kiria kuria mwena wa bunge kwendo marainokirio haya mundu ta waciorire waciarire kwenda haria ungirata gwa ngao ndandikitwo haha uu ri riu na gukirikio kuria ri maronekagira Kawangware magikuruka uguo mambatitio no wega kurari kuru urathie na thutha na no kwega tondu wariri wira no nginya urutwo no nginya urutwo ria wagiriire haya ndandi ni riu ndetheca haria thutha wega ta wega no ningi haria hathukite haya kwenda kabisa haya kwenda kabisa haya kana uko kwenda haya Aisha Juma ri kuingatwo kiama inene rao na tikiama hasa hega turwa hetwo ni kora bilo gweka atia ara warakoya ikorenda